Ndugu wananchi wa kutoka Turkana County, hamjambo. Niguo thirikari icenjie mubango wa marĩhi ma ũrigitani wa NHIF nginya SHA, kĩĩranĩro kĩa President Ruto kĩarĩ kũrũmbũiya arĩa ahatĩrĩrĩku mũtũrĩre-inĩ igana kwa igana magĩbatara kũrĩha o ciringi 300 na arĩa maremererwo thirikari ĩkamarĩhĩra. Nĩ kĩĩranĩro kĩronekana gũkorwo gĩtakinyanĩire, Akenya aingĩ magĩthiĩ na mbere gũtetia mũbango ũyũ. Na thutha wa rũhonge rũrũ kũgũmĩrwo nĩ riboti cia ungumania na President kwĩranĩra gũkinyanĩrio gwa kĩhoto, Ruto rĩu nĩeranĩire gũkorwo na gĩikaro na magavana na ambunge nĩguo gũtigĩrĩra kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte Akenya arĩa maremererwo nĩ marĩhĩrwo marĩhi maya. So from next week, God willing, from next week we are now going to pay for the 1.5 million Kenyans who have no capacity to pay. We will pay for them. Sijui kama tumekubaliana watu wa Turkana. So we have changed. And I am very happy that hata kama watu wananipigia kelele wale wanalipa zaidi, lakini that is how we are going to have a nation where nobody has to sell their property, mtu asiuze shamba, mtu asiuze ng'ombe, ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Akĩaria thutha wa gũcemania na atongoria kuma kaunti ya Turkana, President Ruto augĩte we na magavana mekũrĩhĩra Akenya milioni 2.5 na wambunge no hoti wao marĩhĩre arĩa ahatĩrĩrĩku makĩria. Kama ni mtu ya kulazwa, ile bill ambaye angelipa shilingi 20,000, 30,000, 100,000, 200,000, akilipa tu contribution yake ya SHA, which is less than, in many cases, less than 5,000. Anatibiwa for the whole year, yeye, familia yake na kila mtu bila ya kulizwa pesa yoyote. I am going to pay for 1.5 million as national government. Mimi nataka governors walipie another maybe 1 million. Hao wabunge, you know, every MP hako na pesa anaweza kulipia wale watu maskini katika constituency yake. Mugaru na hau gabere, Ruto augĩte thirikari nĩ ĩgarũrĩire kũrĩa rĩu ĩratũma mbeca ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mathibitarĩ na dispensaries handũ ha gũtũma kũrĩ thirikari cia county, ũndũ ũrĩa kũringana nake ũhũthĩtie motungata ma ũrigitani. Hospitali kama ni dispensary, tunatuma pesa direct to the dispensary. Ni mnanielewa? Ndio hiyo dispensary waweze kuwa na dawa yake, waweze kulipa mambo yao. Mũtongoria wa bũrũri nĩ akũranĩte thĩna ũrĩa mũnene mathibitarĩ-inĩ nĩ wagi wa dawa, akiuga rũhonge rwa KEMSA rũrehetwo ciringi bilioni 10 kũgũra dawa cia kũigana. President agĩthiĩ na mbere kwĩranĩra no nginya agarũre bũrũri wa Kenya. Sasa KEMSA, tumepatia pesa KEMSA another 10 billion ya kuhakikisha kwamba kuna madawa hapa KEMSA every day. Sasa ile kazi iko. We are now working the channel. Hatutaki dawa tena itoke Nairobi iende Lodwar. Hapana. Tunataka dawa itoke Nairobi iende kwa hospitali. Because for a very long time tunazungushana. Na unajua shida ya Kenya ni kwamba people don't want to make the right decisions because they are not necessarily popular. But we must make them to change our nation.